Kinyanya okire ngina mucie na makirianira na mami niguo na mutumia na makirianira na Kinyanya gicoka muhuko kinegera mami kindu twanina thiko ciganona mami akihuruka Kinyanya akinyitirira muno Kinyanya Ngai akurathime na nigwendete na ni uwi na ni twendugo nene muno andu akimende nie njitagwo Ngaroia tukiwe njitagwo Ngaroia ni kuina nyinaga na toguo ndi mutongoria thini wa itora ya kundu gwitagwo Subukia ero cio Subukia ndi mutongoria kundu kou na nie no ni umwe oria wari muini thini wa kiama kia UDA thini wa kiama giake kia UDA na riu ni ndiarugama na murugamo wa kugo u ati Kenyans othe a Kenya othe kiria thaici marabatara ni kiria twamerire rori iguru kihingio niguo andu itu kiria giothe twaugire kihingio mwitotoro na mwiyungururio wina atongoria a mwena witu riu ni matige kana tiguo andu itu riu ni matige niguo andu itu riu ni matige Kenyans nyahutu Kenyans marenda gia kuria nigetha ona ciana ciao ithome ndi mwendete muno na ndire na uru Ngai amurathime gwitu ni kuria Thubukia na njiruo ndi mugeithie nyandu a Thubukia na mwageithika DJ MacD ri Ngaroia hena andu marutaga wira na Kinyanya ndona Gikarati ndona Paul Mufia matiri mararugama twarikia haha tafadhali unjitire andu aria othe maaktaga na Kinyanya kana aria methini wa field iyo tafadhali. Thank you. Mufia ni MC. Aya kelekea makiambe makireke DJ MacD. Aya turugame tafadhali turugame nituikaririe thi muno. Thank you Maki, asante. Ndĩreciria na idea njega mũrugamĩte ũguo mambe mageithanie marĩtwa mao mumamenye tũrĩkie na uha rwĩmbo ithe tiguo wega ni mwegwete rĩtwa na rĩngĩ kĩbugo kĩrĩa mũndũ ekaga nĩguo aini man request harĩa thĩ. Thank you. Mũrega inyuothe kamũtangeithika mũrega gĩtagwo Esi wa Wiri kana tata Esi na nĩ nyina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani Ngai amũrathime. Njĩtagwo Charity Warwenu na nĩngwĩrĩte ka gym nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga atĩ director witũ wa kũrĩa kwa gate twina platform ithatu Kenya iratuhe mbia through content. Ya mbere ni YouTube, ya kerĩ Facebook na ya gatatũ TikTok. No wega tu enhance mechanism iyo yothe wega tuthondeke content igwaka na igututeithia. Undu wa muico ni uhoro wigie maundu maria mathi na mbere. Aciari itu ni wega makeragwo ati ungigathie thimu-ini yaku one watumirwo kodi yo yothe ukona thimu-ini yaku either yume kwa Facebook either yume kwa Gmail no coke uhurirwo ni mundu wirwo ati kodi yo erwo athuri arata ake atano aria mangitumirwo kodi yo aguthura ukamenya mundu ucio niki areka ni gukuia arakuia. Koguo no wega twenera itenia aciari itu mararutirwo mbia nginya bengi to thikũ ici tuhuthira kindu gitagwo OTP one time password na koguo aheana kodi iyo kindu kiu kingi egukora ni ati kinya account-ini ciake itire kindu. Koguo no wega tu create awareness ya technology ona kiagagira. Thank you. Asante sana Pickle na ihenya niĩ nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga twanĩrĩre tuge nĩ arathimanaga. Njĩtagwo Daudi wa Chris na mũndũ ũgwĩtwo Kinyanya nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ nĩkĩo ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Kinyanya wega no kũũmĩrĩria tondũ no njĩra itũ nĩ harĩa baba witũ athiĩ mbere. Thank you Daudi. Mwarĩkia mũgacoka haha thutha nĩgetha ũrĩega kĩrĩa nyĩmbo igĩrĩ ũrĩega. Njĩtagwo Jimmy Mugo nĩ njĩkĩte kava ya we Ngai mwĩoneri we Ngai mwĩoneri ĩmwe nĩ rĩbula ĩmwe
Turume kihinga-inĩ. Thank you. Tunasonga namna hiyo. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Jilfin Ano Wambui na ndĩ mũhonoku nĩ niĩ nyinĩte gweterera ndetereire Mwathani ngoro yakwa ĩtegũthethũka ngĩmweterera ihingo-inĩ ciake ndĩna mwĩhoko nĩegũka. Asante. Amen. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Anita Alex na ndĩ mũhonoku. Thank you. Mũhũri karuhi tafadhali one ũguo. Haya, mũndũ wa kũrĩa Jamaica. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Father Mbuyu all the way from North Carolina, America. Jokire last week. Tigai gũthiaini. Purpose nĩ tondũ wa mathiko maya Kenyanya. Ndamumenyire through CNN Eku ndimwone. Oh, thank you so much. Give me that tune too. Thutha, reke tobe tũrĩkie. Tobe tũrĩkie, rũgamo haha. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa Mam na ndĩ brand ambassador wa Nairobi outpatient graph. Ngai amũrathime. Thank you. Etagwo Ruth wa Mam, ũhorero haha, ũkai haha, twende kazi. Mũrege inyuothe. Jesu no amũmenyereire. Ngoro-inĩ nginya cikaro-inĩ cianyu. Niĩ na ndĩ Shiru Connection, nyina rwĩmbo ruga ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Thank you. Thank you mũno. Twende twĩke haraka ũĩ. Kinyoki kinya wone Jesu kinyoki kinya njĩtagwo Florence Kamau. Thank you. Next, asante sana. Thank you Florence. Thank you. Njikai ũguo ngoro nĩ gũkĩte na guoko gwaku. Njĩtagwo Lee Jeremia gwitũ no gũkũ. Kĩra Kinyanya nĩ mũrika wakwa Ngai amũrathime. Asante. One kaũndũ kahana ũguo andũ aitũ. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Kega wa Hana. Ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo ibuti rĩa ngoma. Tiga kũhana mũndũ thimĩirwo ibuti-inĩ ngoma. Wathiĩ kũrĩkia kongerera gĩthimo. Nĩkĩo gũtũra na mũthiribaga handũ hamwe. Ũrutaga wĩra ũtarĩ mũcara. Ngai amũrathime. Itidwe. Yashidwe ngoma ĩyo. Itidwe. Mũrĩega. Njĩtagwo Shirorita Kenyanya na family yake nĩ aratako. Bas, ona nĩ tũĩ. Francis. Magi Francis ndaragia mũno. Rũgama iyo haha. Mũrĩega. Yes. Njĩtagwo Wambui wa Njora. Njĩtagĩrĩra ya maine mabanga magongona ngama manage. Magi Francis oka haha. Haya, no gĩtigarĩte. Thank you. Ũyũ ũka haha DJ. Njĩtagwo Ruseng'ang'a. Yaro mũrathima. Haya, etagwo Ruseng'ang'a. Oh, wewe ũgeithanirie. Haya, tũnengere kaũndũ kau. Rugamai. Rũrũ-inĩ guo. Andũ akĩmende rugamai.
Ngoja. Public demand. Simama pale tunamaliza na wewe. Si hapo iko sawa? Public demand. Mama
Asante sana. Aya, thank you. Mufia rugamo hau. Rugamo hau. Ewe ikarai thi. Thank you. Ima public demand ya mbeo ya Ngai. Kana tiguo? Niguo? Na tondu nigetha negena mufia. Ndio ndatukiru mwashimwa. Na tondu nigetha negena mufia tondu maira ma MC